Thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maaĩ thiĩte na mbere gũtambia maaĩ matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia mĩtũũrĩre ya aikari arĩa mathiaga thabarĩ ndaya gwetha maaĩ njũĩ. Onacio kambuni iria iheanaga motungata ma maaĩ mĩena ĩtiganĩte no ciranyita itemi. Kambuni ya maaĩ ya MUWASCO ĩgĩtambia maaĩ ma mĩberethi itũũra-inĩ rĩa Kiawanjugu kũrĩ mĩciĩ ya andũ arĩa matehotete. Nĩtwĩkĩte mathabu na tukona kwĩna wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo tũkĩachieve agenda ĩrĩa ĩkĩrĩtwo nĩ bũrũri wa Kenya ya Vision 2030 na universal access gũtigĩrĩra andũ othe mena maaĩ. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩhota kũachieve maũndũ macio atagĩkorwo nĩ tũrahota gwĩkĩrĩra andũ arĩa mena thĩna maaĩ. Amwe ya andũ arĩa magunĩkĩte nĩ mũthuri ũyũ ũtũũraga gĩtanda-inĩ kumana na ndwari ya ihinda iraya ũrĩa ũtarĩirie ũrĩa arathĩnĩkaga. Ndĩagĩagĩrwo maaĩ kũnene mũno nĩ ciana, nĩ kũndũ kũu tũranyotaga mũno. Rĩu Ngai amwe wa mũrathime na athiĩ na mbere na kũmũteithia na kuonekanĩra andũ arĩa mena mawathe mũhote gũthiĩ na mbere kũmateithia. Aikari a itũũra rĩrĩ na arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao makiuga rĩu nĩ marĩkĩtie kwaũrwo mĩtũngi mũgongo amu maratahaga maaĩ njũĩ-inĩ kũndũ kũraya. Kũndũ kũraihu mũno rũĩ rĩtagwo Kiawanjugu na ona maaĩ macio matirakoragwo me matheru tondũ nĩ ũgũkora ta rĩngĩ ciana nĩ citubĩrire maaĩ-inĩ macio na magĩa gĩko na rĩngĩ ona woka wanyua maaĩ macio nĩ ũgũkora wĩna mĩrimũ ĩtarĩ mĩega. Kambuni ĩno ya MUWASCO nĩ ĩranĩire gũthiĩ na mbere gũtambia maaĩ matheru kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ marĩa yathĩrĩirwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.